Kampeni za risasi na marungu hena bica ya Natembeya eha oete guoko iguru akanyita kamero gake na kuratuika ati ni gukoretwo no horo wa kumakania hindi ya kampeni ikoretwo igithie na mbere na giko kia thutha kiria kiramakiria andu riria mundu ugwitwo Governor Natembeya arathukiirio rithathi kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kabuchai ni kuria mwena wa Bungoma muthenya wa Jumamothi na iratuika ati riu ni kuri na aria makoretwo riu yambiriirie miario na ya kurania uhoro wa ugiteri na uhoro wa ugima wa ateti aria megwo gwata kahinda ka kampeni. Uhoro wa Natembeya rokete o thiku nyinyi thutha wa muingi gutuika ati ni warutururire maabitha ugiteri aria matuikete ati matumetwo mathuranie mucemanio uria wakiri kuo mwena wa Malava na ni kuratuika ati ona ciumia igiri tithiru kuma riria andu eri nao matuikire ni moragwo kuria mwena wa Kasipul kona thini wa kampeni cia igicigo kia ubunge itura-ini riu. Uhoro wa Akenya gutuika ati gutire urangeri andu marakara mahiga ngari guthukangio na gukinya andu ati nginya ni mekurwo na rithathi ni cituikite nicio ciugo iria ikirikuo o riri kuragituika ati o maroria ugiteri wao wiko kata shesheni hakuhe nawe.